Umuthi iguru rigi riboti ino ya BBI. Alex Wamai aroria atiriri aroria riboti ino ya BBI tondu iratinde githiururukio gukuri mathina mari tona corona makuma riria bururi wonire wiyathire angikorwo matire mahingio niki gigutuma tuone ta riboti ino ya BBI iguka kuma mwaka muhituku na irikiririe na kihonia kia mathina mari mothe tukoretwo na makau ni kiuria kiega ndera twanjiriri na Senator Mwaura. Senator agikoni no atuigua hihi kwa moni maku ni ki kiratuma kwa gukorwo na kuigua na gatagati karia marakorwo makiregana na riboti ino aria angi magietikana na riboti ino nigetha twehererie muingi murigo wa kuhuthira mbeca nyingi gutabania campaign iria rimwe irarehe rumena bara na nginya mukugo ku bururi-ini kihonia kia uigua no uyu iguru rigie riboti ino ya BBI kiri hakwa moni maku ithaki muno mucoki wa mbere ri ni tondu akwena andu marajia kwigutha githuri makiugaga ati ora tutigũcenjia koma ona kina kuria kungi ademere andu acio ni andu oru muno tondu riri ithuothe turi a bururi uyu witu wa Kenya na president we mwene ni aigire wega muno andu maikare makiaranagiria ona Raila we mwene ni aigire this is not cast in stone leke andu makorwo makiheana mawoni mao nigetha eventually committee no iro ya BBI irore kamuira watho uyu gupublish officially ndokoro twaibithaniria otherwise kwigutha report kwega tondu uguo gwetha jatukano ile hari BBI yagirire gukorwo ikirehe maundu mege kunyitanira na njoke inform mundu wetagwo wakiri ndegwa jiro ni mwatha wako muno ate ite cia nominations cia thondekirwo 1997 cia thondekirwo 1963 na hena history nene muno ukienda guthii thoma ibuku ria rikithwo Jeremiah Nyaga the master speed ikwendo ciekuo na tondu ne cia mitiusa kwa tenere nikio ciokire ikiheo andu aria mena mawathe ikiheo yuthi ikiheo workers na andu aria mite community ya ni na ndukiuga atiriri ati ni community cirio theri asa tarora morally no ugene commission so kwa hivyo wama to be very honest that was a deserving nomination patika wakili tafadhali nego ile kaida bekugatiriri ona Uhuru Muigai wa Kenyatta we mwene aigirire thini mundu nominated tutiraga ati andu nominate uguo ni turate hawa senju turenda iti situke reserve tondu ngiga kindu gitariho watho uria thondeketwo no ithitirego baigite 5% iria ndengihingika kira turenda ni atiriri ciama ikaheagwo iteisi kurigana kwa iria ciothe cionete na andu makorwo ni mundu wanarugama ogo ubite we wakiri ugo uraiga mundu wanarugama no ti wega tari guku andu aria twihanda uria marogomeire andu mena disability nenie na mutumia kwetagwo Darita Gati na Musuruve uria tukonake Senate na timu Wanyonyi turi atwana gatagate wa magana mberi ona andu maigana magana mberi korwo ti undu wo bigire na representation ye kogo ndenda kugatire issue andu mena disability ni andu maikuheo gitio na mena capability ya bũrũri witu wa Kenya by the way you can be president wa Ecuador ni mundu wina wathe you can be vice president wa Argentina ni mutumia uthagira wheelchair koguo reke tuthie kuona ta ithuĩ nĩ tũteithĩtie andũ aingĩ mũno na no tũgũthiĩ na mbere gũteithia bũrũri ũyũ witũ wa Kenya kathi yakwa atĩ kĩrĩa gĩgwĩka okorwo nĩ ya misuse rĩ ti kweheria itĩ nĩ kweheria misuse ĩyo tũiguithanie hau wega no mũndũ kwĩgũtha gĩthũri akaigua atĩrĩrĩ ithuĩ nĩ ithuĩ Natibeno ule isoreto wega nega na ndirenda kuregana nayo no de na mahena tu hao guo tugutuge na tu ni baratu ali oko nita sene no to dekoro ya pa house nigenda gakora kinyitarira to dori akawati watu ara ma FP more than matuka ma minister ne wale thirikari thini wa National Assembly baba saidia wajikwalero ragerwo thirikari no my brother muso thank you dekoro ya pa nona nige President agiro kurwa teno mwaka afute prime minister. Asante sana mheshimiwa. Asante. Thank you muno. Wakiriro iguru ria senator auga ati kuri andu maregutha githuri iguru rigie riboti ino ya BBI. Kihonia gia kwigutha guku gwa githuri ri na kuri mo makoretwo makiona tamo maregutha githuri kuringana na ni mwena uriku maranyita mbaru ni aria marendekithia riboti ino aria muno maramiendekithia ni maroneka ta marauga na bona chairman wa kiama kia ODM John Mbadi ni arega kuga ati hatire na mweke ihinda riu ni ithiru kana na ihituke na ihinda ria gucenjia riboti ino ya BBI miari teno ti iratuma riu gukorwo na kururumuka umenye mucoki atiriri ona twacenjia gatiba muthenya wa muthi in the next 10 years kana 5 years no kurigia na another need ikarise
igenda tucenjie watho wa gatiba kana mawatho maria tukoragwo namo tugaga atiri na watho na kiwatho na nĩ Mheshimiwa Kang'ata nĩ kũnyita mbaru tondu nĩ amoi the law grows with the growth of the society watho kuraga kuringana na buria society irakura as the society progresses or buria society irathii progress kana kithiega na mbere no guma bata makoragwo makinge bya makwenda kuongerera watho kana gucenjia watho for example in 1992 kana 2007 dire turaragia ore twathondeka katiba tutia embrace te maundu ma technology gutumara turama embrace umuthi could be in the next 10 years kana 20 years kuna generation igoka iga atiriri we need to completely embrace technology maatho ni magakorwo kuma ku embrace technology na ni makenda gwikira thini wa document iriku o ino guti ngiuga atiriri gatiba gakorwo gakastito na story ati gatiagiro ni gucenjio ati ni given time no nginya tugacenjie kuringana as need arise for example ni turauga thini wa amendments ile ira proposal ni tuguthondeka giti kia leader of opposition in parliament teoria atiriri kwina bata wa kuthondeka giti kia leader of opposition in parliament gacokia ngauga niki nyambe njuge riria twa create giti kia leader of opposition in parliament ni tubota ku create a strong watchdog thini wa parliament chitu watchdog ni watchman yuri ari koragwo agicheck thirikari mutire wa wira wa thirikari tondu bena kindu bena philosophy yandikirwe ni mundu etagwo Montesquieu augire atiriri government survives on checks and balances ati thirikari survivaga ni undu wa gukorwa ina honge irarora iria cingi ongicithira katiba ka 2010 ni twa mutirate kana ni twa rutire giti kiu kia leader of opposition mundu rekoretwo akinegene na gukunja ni we mwitaga baba ni Raila rire kuragire na handshake andu no gukire wetirwo ati no gukire gwakirirwe ni turauga atiriri we want a strong opposition in parliament the other advantage ya strong opposition in parliament goenda kumebiana na example ya mundu agitwa Mugathe Mwai wa Kibaki after the elections ya 1997 he became the leader of opposition in parliament na ria tukire leader of opposition in parliament athondekire thirikari yake ya shadow government most of the ministers are mari thini wa thirikari ya Mwai wa Kibaki thutha wa kuthura 202 ni are mari thini wa shadow cabinet yake so what did that do isu ni a very opposition opportunity kiama kia Kibaki opportunity gya kumenya ura thirikari iranagwa enja ya thirikari he was running government when he was outside government koguo ni kwagira na mwirete kwa tiriri political curriculum vitae no kaya ku develop curriculum ya vita yao ACV yao and people saw ureke bakiarani the thirikari yake ya shadow cabinet no gwokire kuran the actual government koguo ni tupeanaga opportunity ya siama tukaturabakia opportunity ya gukura no kaya ndu tucokia na thutha na kiuri kithera turie mundu gwitoka Kang'ata ndikanira ni natwamukira yenda kuigwa mundu gwitondega kwa Njiro ni atucokia na thutha hari hindi ya thirikari ya Mwai Kibaki kuma rĩrĩa tuonire wiyathi ni tukoretwo tugikinyukia makinya ma kugacirithia hihi hari horo wigi watho gukorwo kigacirithio na nginya hindi ya thirikari ya Mwai Kibaki ni kwari na uiguano kana national accord gatagate ka Mwai Kibaki na mundu gwitwa Raila Odinga thutha wa ngahia thutha wa githurano maundu macio mothe maria maiguanirwo hindi iyo ri monekaga tamari makoro mari kihonia gia bururi magicoka guteanerio thutha ucio niki gigutuma Mheshimiwa tukione ta BBI no gukorwo ri kihonia kia mathina maria turerwo mothe igukorwo na kihonia angikorwo ona report iria ciana korwo hau mbere kana uiguano ria wana korwo hau mbere ndwahingirio na wonekaga uri mwihoko kuri bururi wa Kenya andu aria mathondekire katiba mwaka wa 2010 gwiciria matiethomete ure mabũrũri maria makoragwo na ukabira mahuthagira katiba ku design constitutional arrangement iria ihonagia thina uyu tondu ngira proposal iria mokie nacio itiarutire wira ona hanini na ni wega mangeroria mabũrũri mangi manakorwo na thina ta uyu mone solution ya ciana heano kwa muhuano bũrũri ta Switzerland ukoragwo ethnically divided bũrũri ta Belgium mabũrũri ta Northern Ireland thiini wa United Kingdom imepotea ni turakoigwa Mheshimiwa ni turakoigwa thina mbere Mheshimiwa ndio ndaturanwo
hintuko tukigeria gwathana nake wakiri hari buhoro kugwetete uikaine ta shared prosperity kana muingi thiini wa bururi wa Kenya kuigua ni magayana utonga uria wothe uri guku thiini wa bururi wa Kenya undu cio ungihingia atia angikorwo bururi ndoiganaine kuri icigo iria irutaga igona igatwaro icigo ingi na kuri icigo irethwe wa ireingi uigananu ucio ngirehwa gico kikirikio nyamba jitikiria I hold brief for my senior ugwe kwaragia boro wa mabururi maria makoragwo na ethnic tension teno itu na imbalances cia society tero ngicothiria bururi wa South Africa kuria waumire during the apartheid the thutha wa apartheid ni mabotire makimanya atiriri mangi premise kana mangi thondeka demokrasia yao gutikaga ati nirikoragwo na all elected members marikorwa direct elected animosity itikathira muthungu na munanya uthimatika iguana na nigura igwa akiaria nginya boro akundutana mweshimwe kugwetaga mabururi tasuma potire go sort out maundu ma wate ma problem isu mama sortire out through the proportional representation no ngisothiria document ira umete bomas nere twasokire kureterereta kwa members Kenyans mabero mathima kathomereta kwa harmonized draft iyo niyo formula ya proportional representation no ni yagikinyire bandu gitweka watered down na magikira article 90 thini wakati makiuga trade it's only the nominations irethiaga through through proportional representation koguo we are proposing this model nigetha tubote kunina na ku diffuse the ethnic tension ira tukoretwo twinayo joke thini wa shared prosperity de kurari na debate ya formula ira tukugana na mbeca thini wa senate ri anu mama ntikeja region maraugire atiriri ithuĩ nĩ tukoragwo tukuithĩtwo mũrigo ũrĩa mũnene koguo nĩ tukwenda the lion share na andũ arĩa mangĩ namo marareta thĩna na kũraretwo mbara nene mũno turenda shared prosperity rauga atia tukwenda bũrũri ũyũ ũkũre wothe uniformly arĩa makoragia thamaki makorie thamaki arĩa marutaga wĩra wa mining meke mining arĩa makoragia ng'ombe na mbũri makorie ng'ombe na mbũri na arĩa makoragia kawa mucere iria majani na umathina mbere na gukuria icio tugocoka tukoka atiriri na ithuĩ nĩgetha tũbote gũcia prosperity ĩno the government no nginya invest no reka wage kũgĩa mbia policy cia kuthondeka ũrĩmi policy cia kuthondeka mining na policy cia kuthondeka okoneta fisheries kana marutaga wĩra wa thamaki niki nigetha gutikae gwatuika kwina mundu umwe ekwigwa taka is not part and parcel of this republic na re mangi matiga na ithe andu mamwe Kenya region tutigakuithio murigo tutangibota gukua koguo the policy is aikorwa thirikari nayo ni kwenda tutetherie kuri bagoti nigetha goti ino gutetherie kuria bururi no nginya thirikari invest na kuria mbeca sirauma na kuri ira target mbeca ciume na ni wangirigaca Mheshimiwa Mwaura dikani ona toigwa nenda kuigwa bio haya gicigo giki kia Mount Kenya kuma tene ni gikoretwo gikiuga ni omena andu ari ingi urimi ni kuo ugacirite muno no ninge icigo ici ingire muno ikoragwo ikirora uria bururi uikaire makona kuma riria bururi utonete wiyathire gicigo giki nikio gia kuragio muno makiria ne nginya mukoloni ari guku bururi ni kungihoteka kate riu ningi thutha wa bururi kuona wiyathi gicigo giki kiuga nikio kirutete wira uria muingi na manjiririe gutugirio na bururi utonete wiyathi eka tuge atiriri ogu andu mathiete maikihite noguo inya thina naguo uthiete wikihikite to tari ukirora ndiraragia na Principal Alliance akajira warora andu ano distant mundu araheo ciringi 53000 ya basari ya CF umuthi umucoki witu we ona ukigwa mwana wa itura ria kwanyu ni aheo 53000 ona thimu no ikorore kana ni message cia koro cia tumwo you are getting my point Deke tutikatire tukiuga uhoro wa maundu ma BBI no ni ina maundu mega ma Mount Kenya na macio no makatumetikire tondu nimo makiriho nike turaiga twani gitigato kwihura githuri iraiga atiri doka mundu make uria uraheo mbeca nini akiheo tiriki mweri na ndukaheo makire ithatu uguo ni wega kana piu tondu awaheo maita matatu mwa iria uria uraheo iria nini na iria uria aria maraheo iria nini ni andu agitigo kia Mount Kenya ungirora kabisa wega muno ni thondekete kindu gitagwo equalization fund na ungirora ona makire equalization fund kuma miaka yo 10 tuko twena devolution pesa ni ithiete muno no ungirora rating ya governors aria mararigaria thĩinĩ wa rĩkurire aingĩ maraimĩte mwena ũcio wa na kũrĩa kũngĩ koguo tũraiga atĩrĩrĩ ti atĩ nĩ ũhoro wa mbarathi ndinatimio thabarĩ nĩgetha bunda ĩmĩkinyĩre aca nĩ bunda eheo indo ciayo
nigetha ithie matamu mayo nayo barathi ithie na mbere gutengera tondu negitengera uguo no gwira andu mabunda ikike njuge atiriri mugikuyu ne akoragwo na contradiction imwe nene muno tondu undu wa mbere no muhaka wa advance andu agwitu na no muhaka ugituika president ari umuthi uyu unyitirire bũrũri ũyũ witũ wothe na kũnyitĩra bũrũri ũyũ wothe tikuga atĩ nĩ gũte akĩrĩona nĩ kũminto ndwarĩ ithuĩ no ithuĩ tumaga Central Kenya tũgathiĩ tũkonjorithia na kũrĩa kũngĩ koguo ũhoro wa shared prosperity nĩ kuga atĩrĩrĩ ũmũthĩ ũyũ turũkana mangĩona maguta maingĩre matikaigĩre mao meri wanyita nigetha bũrũri witũ ũkorwo wĩna ũiganani ĩyo nĩyo tough balancing act asante ũkiuma gĩcigo kĩa Mount Kenya region ona wĩ seneta kana wĩ MP ũkaririkanaga atĩ Kenya yothe no ĩkorwo ĩte igũrũ na no mũhaka ũkorwo wĩ mũndũ wa Mount Kenya region na at the same time ũnyitĩrĩre bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Thank you mheshimiwa, asante sana, thank you muno. Ndiona thaa ithatũ yatigia ndagĩka 4 tu njĩtĩkĩriai wakiri tũrĩkĩria hane ũndũ wa mathaa maitũ nĩgetha tukiwe kwa heri na ngeithia andũ akawaida tũraĩ nao na mbunge macinani matũngĩtio nĩ mũtũra na yane pole ciakwa kwĩ mũndũ wĩtagwo Goshe nĩ arakuĩrĩirwo nĩ brother yake wa kũrĩa wendani na njuge tũrĩ hamwe. Asante thank you muno senator, na ngatho cia mwanya nĩ arĩa makorwo magĩtwara kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri thĩinĩ wa page citũ cia Facebook Mũrũiki wa Mũchoki no TV na nginya namba itũ ya ndũmĩrĩri nguhĩ hau nĩho tũgũkinyia mũthia